Thutha wa meharĩria mothe kũrĩkĩrĩra, rĩu kĩgeranio gĩa KCSE gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Thukuru-inĩ ũyũ wa secondary wa Moro, arutwo maroneka macanjamũkĩte makiuga nĩ maharĩrĩkĩte kũigana, na kĩrĩa gĩtigarĩte no kuonania atĩ nĩma miaka yao ina ya gĩthomo gĩa secondary ndĩrarĩ ya tũhũ. I'm certain that tutapita. Mwanzo tumejitayarisha vyema, masomo, vitabu, serikali imeangazia maneno yote, so niko sure tutapita katika mtihani huu. So far I've prepared adequately, and I'm certain that I'm going to pass my exams and I'm going to make my school proud. And we are very much prepared. We know in this year we are going to pass. We have done enough revisions with our teachers, and we have full expectation that we are going to pass. Thukuru ũyũ ũrĩ na arutwo 213 na arutani marauga marĩ na mwĩhoko wa kwandĩkithia maumĩrĩra mega ona gũkĩra mĩaka ya nahau kabere. We are confident that this group will do well. They are well prepared. They have illustrated to us that they are ready to work and very cooperative. Mwaka mũhĩtũku makĩria ya arutani 30 nĩ manyitĩkanire na ciĩko cia ũici wa kĩgeranio gũkũ makĩria ya thukuru 200 ikĩgerekwo kabirũ na njĩra nene mwaka ũyũ. Kaunti iria cirongoreirio na njĩra nene arĩ kaunti ya Bungoma, Kisumu, Kisii, Migori hamwe na ingĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gũtiriha kĩgeranio gĩa KCPE kiumia kĩhĩtũku, Minista wa gĩthomo George Magoha nĩ eranĩire atĩ thirikari kũhĩtũkĩra honge ngũrani arĩ hamwe na Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, ICT oro ũndũ ũmwe na kanjũ ya igeranio na kĩama kĩa wandĩki wa arutani nĩ megũtigĩrĩra mwaka ũyũ gũtirĩ mũndũ ũkũgeria gũkungia wara hĩndĩ ya kĩgeranio gĩkĩ. When we catch you cheating in the examination, those findings are processes. But I have said the full force of the law. For example, any teacher who opens an examination that was supposed to be opened later, which other finding are you looking for? You are supposed to read the examination before you open. So when you open it before that time, that is already a finding. It is not in my department. The DCI is dealing with them. But administratively, we are going to be extremely firm. Arutwo 699 745 nĩo mandĩkithĩtio gwĩka kĩgeranio mwaka ũyũ, na beno ĩkĩongerereka kuma arutwo 631 750 mwaka mũhĩtũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.